utatuombea tu maombi ya dakika moja peke yake, si ndio? Yes. Mwathani Ngosha, nitukuhoya Jehova Ngai mwega mutugi tole turamoya toka mbere yaku hwaini uyu wa mothe tugigucokeria ngatho tugimutiganĩtie na ithuĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ wa ntarĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ watuĩka wa gũkinyĩra Jehova Ngai. Rĩu nĩ twakũhoya Ngai tũririkanĩrwo twĩke maũndũ mega o mũthenya. Baba, nĩ harĩ mbeca cia arutwo nĩ arata a ũtheri Mwathani. Mbeca icio twacineana moko-inĩ maku o mũthenya. Cikiuma mũrango-inĩ ũrĩa Jehova Ngai reke ituĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake Mwathani, na ũkorwo muonetie njĩra ĩrĩa abataire kũgera Mwathani. Naguo roho wothe mũũru kana roho wothe wa mũcukani ũrĩa ũnyitaga ciana ciaku Mwathani, ũgacitũgũgĩa ũgaciagithia bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩguo twaũkũmbĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku o mũthingu. Tũgĩthiĩ kuganĩra Baba, nĩ harĩ keki ĩrĩ haha tũrenda kũrĩanĩra Mwathani. Nĩ watũhe mbeca twakenanĩra hamwe Mwathani. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kinya ya kũrĩanĩra keki Mwathani. Na rĩu tũkĩrĩanĩra keki ĩno Mwathani, tweke thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru o mũthingu twahoya ona tũcokete. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Triza na Zeben to ndenda mutini keki ĩno, ndenda muthi harĩa muke na gastailo niguo haraka haraka twende pale. Na rĩu ndenda muthikĩrĩrie na mũnjokerie kĩũria ngũria. Zebedi tata ici tuge nĩ mwacoka no itiguo na rĩu ihoya gitu itiguo tuge Triza nĩ arwarĩra nyũmba, God forbid tutirahoera ũguo, tuge Triza nĩ arwarĩra nyũmba itiguo, na ndũrĩ na ngari na ndũrĩ na baithikiri na ndũrĩ na nduthi na ndũrĩ na tukutuku, ũngĩka atĩa? Ũhũrĩre ndagĩtarĩ thimũ oke kũ? Nĩwe gwaku? Ndagĩtarĩ nĩwe gwaku? Ũngĩka atĩa? Triza oi, ũngĩka atĩa? Kũmũkua? Aya, oya mũndũ nduoye mũndũ na nĩ mũrwaru mũtengerie thibitarĩ. Oya mũndũ kuo na ng'ong'o haraka kuo mũndũ ũmũrehe haha eni mũkue kuo mũndũ ũrehe na staili ĩrĩa ũkũmũrehe nayo bata ũmũkue. Triza nĩ mũrwaru ndĩraigua wega. Asa ndarahota gũthiĩ coka hau. Ndarahota gũthiĩ Triza, ndarahota gũthiĩ nawe ndũigua ndarahota gũthiĩ Triza ndarahota gũthiĩ. Kuua mũndũ we nĩkĩ? Ndũkuĩre mũrwaru ũcio mũrehe haha. Guta kuua mũndũ DJ. Aya, nĩa mũico ndenda mũcoke harĩa. Nĩa mũico biũ. Nĩa mũico tũtini keki. Keki ĩno nĩ ĩrahora. Triza. Zebedi nĩ arwara. Ndũrĩ tukutuku, ndũrĩ enethi. Ona wheelbarrow ndũrĩ ma. Ũngĩka atĩa? Seriously. Na ndagĩtarĩ akomteja. Utafanya aje? Utafanya? Ũgwĩka atĩa? Zebedi ndũrware Zebedi. Ndũrware Zebedi ihenya. Ndũrware Zebedi gũtirĩ uba kuna network. Gũtirĩ network. Ona nĩ ndatuka cio ũtukũ ũguo ũraruta kũ? Nĩ arwara ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka atĩa Triza? Kũmũkua? Haya, oya mũndũ. Nduoye mũndũ. Triza nduoye mũndũ. Ndũikara wega ũkuo we nawe. Wewe.
Toni no pia na mundu ungi urenda kuruta bio Haya, si Bishop President sisi Susan Kamande resi yaku. Haya, si Susan Kamande si wake fadhi na pia ni wangu dirai. Haya, isa si wake fadhi. So aje yovi. Haya, ni 0702 219 937. Wewe tia kodora ngona ametala kidogo. Ndio shoki. Haya, ketua isiri ya Davina mbele. Ngetha urushi kwa mwega. Oraigua tia mwanake. Wega muno. Araigua wega. Muno. Umothe no kuruta iratu gikoma. Kaisi singire. Ashiko blessing kia afika mikaida. Ashiko blessing yo kamweri thano mweri wetano oguko Bruce Spring tugikona ine muno ria Ashiko blessing na niko hende tabia ciaku. Gira muthe ko tikwenda. Munege to ndeko tikwenda icio. Haya, icio kana Equity Bank magana matano. Akajoa cia Ashiko. Okapapa utumiri wa na mweri thano mugetikira guka tunyitirire kairitu gaka oguko Bruce Spring mweri thano wetana ni gutuina nigo keki ari kia kurego babasco kiraido ikoisi kiraido muno ndori na surprise ya mutumia yako na ngari yorarutire wega mwega muno 0702 219 937 yes ini ini ye Oyo. Haya. Inchonde na kama bas kumena school matu mashiriki giringi ma hina mbere. Ngai murathime muno. DJ, okai munite kahiu gaka ndenda mutu. Munite mire kahiu. DJ. Iteko muhigisha. Riu tondu event yuma ya Zebedi na hatiri mundu ungi murumia tendi. No kana mundu ungi? Ona hatingi. Hatiri ona hatingi ona tongi ona hatingi rota itiko. Ona ebone ndamiro mietiko. Riu ndire da trees za Zebedi. Oka keki karia urona. Magie kana kangi. Uko siko. Endo murumia keki. Murumia keki na wendo muingi. Murumia kenete. Na murumia kenete Triza. Thank you.
Okay, mutungatiri uria Bishop ya. Bishop. Yes. Bishop leo mbio keki. Yes, na aria marateithagiriria Zebedi gubanga mibango ĩno no makuhĩrĩrie haha. My MC netirie. Bishop by the way anafaa kupelekewa mahali yako, si ndio? Aya, kwa hivyo nataka tena kwenda nyino o muriere. Mubatwarire. Tondũ twararukia kire gĩtwetereire nĩ ya makĩerũgia tiguo. DJ Suwake wimbo. Nanti dia maikarete hagana no moke na aria turateithagia nao moke riu matuteithĩrĩrie haha nĩgetha tũhe andũ keki. Amen. Gaya murathime muno MC. Ndairathimwo muno no atutithia keki wega. Arabu mahure iruhĩru wega nĩ makena mũno na nginya gatiritho ũrĩa kare ũrithia gũkũ nĩgetha gagethwo harĩa karĩ. Ĩtiguo. Ogo mũhunjagire no nginya kĩrĩa neti na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ndĩrenda ũũ rwĩmbo rwa tũkũinĩte rwa Kish wa Muthoni. Rũrĩa tũkũinaga na gĩkĩrĩa haha na gũthioma haha nĩguo no gũcoka haha nĩgetha ũkuma ũkũgĩa gũkorwo rĩgĩkũnagĩria angĩ maingĩ ũguo tũkũhana gatukani kama tunaenda tukiendana, si ndio? Ũkwenda Kish wa Muthoni ũkai haha na nyarari nĩgetha ũgũgĩthira hau